Igongona rĩa gũkunũra mũthikabu Ben Kamau ũrĩa ũĩkaine ta Mũthee Kĩengei rĩrĩa rĩhanĩkĩire kanitha-inĩ wa JCM mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Nĩkuo mũnini wa President Rigathĩ Gachagua atinda na kĩhĩri gĩa atongoria a kĩũteti kuma thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro na gũkũ ũteti nĩ ũcacire. Rigathĩ akĩhithũria atĩ rĩu nĩ anjĩrĩirie gwetha arata a kĩũteti kuma icigo-inĩ ingĩ arĩa makũnyitana na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu and you know by the way you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania, tutatafutana polepole. Mĩario ĩno ya Rigathĩ yũkire ihinda rĩnini thutha wa rĩtana rĩrĩa rĩikirio nĩ amwe a atongoria arĩa moririe Rigathĩ kũnyitana na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa uma igongona-inĩ rĩrĩ na Rigathĩ atekumũkania nĩonekanire ta araiyũkia rĩtana rĩrĩ akiuga atĩ ona nĩ ararĩ na mĩario na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga bũrũri-inĩ wa South Africa. This region we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu. Watu wa mlima are not short of options, my friend. Mliangalia Western na Wamalwa kijana na Kibaki, tuliunda serikali hatukuunda. Mliangalia Eastern na Kalonzo Musyoka akiwa vice president wa Kibaki, tuliunda serikali hatukuunda. Nĩ kuonekanire gũkorwo na rĩera rĩtarĩ na mũng'ethanĩro gatagatĩ ga atongoria a mũng'ethanĩro na thirikari. Kalonzo na ũrĩa warĩ minista Eugene Wamalwa makĩkũnyitithania kĩrĩma na wa kũhũrĩra ndebe ũgai wa indo kũringana na ũingĩ wa andũ. Gũkũ Gachagua nake akiuga atĩ itanya rĩnene rĩa kũnyitithania kĩrĩma nĩ gũkĩhe hinya thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo na hinya wa gũthiĩ metha-inĩ ya gwetha thirikari ya matukũ ma nahau gabere. I have had a few fellows saying that my call for unity is leading this region out of government. This government, we put 47% percentage. It's our government. If anybody would want to leave, they would leave. This is our government. Issue ya one man one vote is a national conversation, na tusiwe na wale wanaopinga who want to trivialize this issue and who want to even try to isolate the Mount Kenya community. If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Ihinda-inĩ oro rĩu Rigathĩ nĩ akomithĩtie atongoria arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra na igeria rĩa kũnyitithania kĩrĩma akiuga atĩ ona icigo ingĩ nĩ cikoretwo cikĩgeria kũnyitana no gũtihũragwo ũteti na ũguo akĩũria ona Mount Kenya ĩheo wĩyathi wa kũhũra ũteti wayo. Just few leaders here and there, and we understand. Some are being intimidated, they are being coerced, they are being threatened. Oh, if you call for unity, you shall not have projects. Oh, if you are seen with the deputy president, things can be very bad. But those are normal things in politics. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain. Nĩ tũcoke thutha wa hema twambe twarie tũtige kwanĩkana mbere ya mũingĩ. Hamwe na ũguo ũteti wĩgiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũraikĩirio kura ikereka rĩa kerĩ mbunge-inĩ mũthenya wa ira nĩ wĩyumĩririe na atongoria maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthikĩrĩria makaya ma akenya ta ũrĩa makoretwo makĩrekererio na gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. It's the right of every Kenyan to picket, to demonstrate, kufanya mambo haya yote, bora tu asiwe na silaha. Hawa watoto hawakuwa na silaha. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.